TV. Maya ni mamwe mama netu kuharirie Inooro hwaini. This is a challenge we cannot continue to postpone. Thirikari yugite ne kuongerera ruhonge rwa githomo kigina na yandike arutani makiria. Thirikari kwaramia uthuthuria wa njiragano cia Shakahola nginya runyanjara rwa Savo East. Jubilee kugirio gwikira mishemanio Bomas riri kuroranio no urenda Uhuru ehere kiama-ini. Ndagĩtarĩ gũtarĩria atĩ gũtirĩ mũtumia ũtangĩgĩa mahatha no kũrĩ atumia marĩ na mĩeke mĩnene. Ngatho cia mwanya ni kunyitana na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ ngagucokeria ngatho ni ũndũ wa kwĩrora mohoro ma Inooro TV tukumenyithia bũrũri wa Tinda mutaũritũ na njĩra ciĩko nĩ wa Ngari wa Macharia ni njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tukiambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ thirikari nĩ kuongerera rũhonge rwa gĩthomo kĩgĩna nĩguo kũrũhotithia gũkinyanĩria tabarĩra njerũ cia gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ kĩa university na thukuru-inĩ cia kothi cia moko. Hĩndĩ ĩyo thirikari nĩ ĩranĩire kwandĩka arutani makĩria nĩguo kũgĩa na ũigananu wa arutani na arutwo. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Akiaria hĩndĩ ya gũkũngũĩra mĩaka igana rĩmwe kuma rĩrĩa cukuru wa airĩtu wa Limuru wanjĩrĩirie, President William Ruto augĩte harĩ mendekithia ma mahũthĩro ma mbeca cia mwaka wa 2023-2024 nĩguo kuongererwo kĩgĩna makĩria nĩguo gũkinyanĩria mũtaratara wa gĩthomo gĩa kothi cia moko na university. Tunaongeza budget ya our TVET institutions from 5.2 billion every year to 10 billion beginning this year. Tunaongeza pesa ambayo itaenda katika universities from about 44 billion to 82 billion beginning this year. This is a challenge we cannot continue to postpone. Minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu augĩte ministry ya gĩthomo nĩ gũthinga mĩanya na gũkinyanĩria mĩbango ya gĩthomo gĩa kothi cia moko na university nĩguo hatikanagĩe na mathenya arutwo magĩcenjia ngathĩ cia irathi. Your Excellency, they are going to be the first beneficiary of the system that you launched the other day of new university funding model, which is going to ensure that those particularly from poor families, from poor backgrounds, will be able to get access to our education in our education institutions. Hĩndĩ ĩyo thirikari nĩ ĩranĩire kwandĩka arutani erũ wĩra nĩguo gũtigĩrĩra mũigana wa arutani nĩ ũratwarana na mũigana wa arutwo ta ũrĩa kwendekithĩtio, so that we can reduce the gap between the teachers that are supposed to be here and the teachers that are here. Tutaendelea kufanya hivyo katika mashule yetu yote. Hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mĩaka igana rĩmwe ya cukuru wa airĩtu wa Limuru, President nĩ eranĩire kũhũra thukuru ũyũ njeki na mwako mwerũ wa wabici ũndũ ũmwe na kuongererwo irathi ingĩ mũgwanja nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa arutwo. Give them hope because each one of them here has a dream. I know, Your Excellency, in these people here, I can see doctors. You'll be women of substance. You'll come and join this country and join us in national development, in serious professions, and you are people who are equal to the task. We are ready and we shall pay that incremental tax to make sure that those at the bottom of the pyramid are able to get opportunities for employment and we create wealth for our country. Hii makelele kwa siasa ndio music ya kuendesha kazi mbele. Usikuwe na wasiwasi. Unajua pale kanisani kuanga na pambio ya kuimba.
It is not an interruption of the sermon. It is part of the sermon ya kuendesha maneno hiyo. So hawa mnasikia wanapiga makelele is part of the choir ya kupeleka mambo mbele. So don't worry. Handu-inĩ ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Andũ mũgwanja kuma Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ monekanĩte gũkorwo na ndariri cia mũrimũ wa kũharwo gatema, atatũ ao magĩkoma thibitarĩ na waruna ao ana mararigitirwo mũciĩ. Riboti ĩno ĩrekereirio nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga George Karoki, akĩũria mũingĩ kũgacĩrithia ũtheru wa gĩkĩro kĩa igũrũ na makorwo makĩrora irio iria mararĩa na maĩ marĩa marahũthĩra. Boni wa thuku ena ũhoro makĩria. Mweri-inĩ wa kerĩ mwaka-inĩ onire mũrimũ wa kũharwo gatema watuthũkire icigo-inĩ imwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, no rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũkĩhota kũhĩtana naguo, no rĩu kũroneka mũrimũ nĩ ũcokereirie. Kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga George Karoki, andũ mũgwanja mena ndariri cia kũharwo gatema, atatũ makĩrigitwo thibitarĩ-inĩ na ana makĩrekererio kuona atĩ matirĩ hatĩka-inĩ. Kuga mwena wa Thagana itũra rĩtagwo Gacaru na itũra rĩtagwo Kwavi nĩ gũkoretwe na kesi mũgwanja cia kolera, na kesi icio mũgwanja imwe nĩ ratuĩkĩte admitted na ratuĩka nĩ athondekwa na ratuĩka nĩ abeo ndawa ararigitwa na aracoka arainũka mũciĩ, na twĩna andũ erĩ nao arĩa makoretwo me thibitarĩ admitted nao marathi na mbere kwamũkĩra ũrigiti, na acio angĩ ana arĩa mena signs na ti serious such nĩ makoretwo makĩrũmĩrĩrwo. Aya othe mũgwanja maumĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia, Karoki akĩũria mũingĩ gũkorwo na wĩmenyereri makĩria, na mũndũ angĩoneka na ndariri cia gũtahĩka na kũharwo gatema agakorwo agĩkinywo thibitarĩ-inĩ na ihenya. Karoki orĩtie ene mĩkawa na mũingĩ kũiga ũtheru wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo kũhĩtana na mũrimũ ũyũ. Riboti ĩyo ya ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkara na ũtheru, mambatĩrie gĩkĩro kĩa ũtheru, mamenyerere ũboro wa kũnyua maĩ mate contaminated, makorwo makĩtherũkia maĩ, mamenyerere ũboro wa kũbiũbia irio na irio ikorwo imbeu wega mũno makĩria, mamenyerere gũkoragwo bĩndĩ ciothe makĩthamba moko mao na thabuni na maĩ maratherera na kũthambia matunda na maĩ maratherera, macoke mamenye nĩ wega kĩoro mũndũ gũthiĩ thĩinĩ wa kĩoro barĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩrĩ. Na nĩguo kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ, obithaa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ marahe mũingĩ gĩthomo gĩa kũhuhĩra ndawa mĩciĩ-inĩ na thibitarĩ-inĩ wa Thagana kũrĩ na kũndũ keheri kũrĩa arwaru marĩtangĩkagĩrwo. Ona thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno itũ ya Thagana nĩ twĩkĩrĩte kĩndũ kĩrĩa twĩtaga cholera treatment unit kana CTU, kũrĩa andũ a cholera nĩ ũndũ ĩkoretwo yagĩrĩirwo ĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo isolation, mũndũ ũcio akorwo agĩtwo keberi-inĩ ti wondi ya kawaida. Koguo nĩ twĩbarĩrie twĩna ward specific ya andũ acio mangĩkorwo makĩnyitwo nĩ mũrimũ ũcio nĩgetha gũtiritwo kwao kana gũthondekwo kwao gũkorwo gũcũthĩrĩrio na njĩra njega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa thuku. Minista wa ũgitĩri Kithure Kindiki augĩte mĩhang'o ya gũcaria na kũhonokia andũ arĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na mahunjio mogomu ma Paul Mackenzie ĩgũkorwo ĩgĩtabanio mũtitũ-inĩ wa Shakahola na yaramio nginya rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Tsavo East, abithaa borithi makĩhũthĩra kamera cia drone. Maya magĩthiĩ na mbere, komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Bungoma Francis Colley nĩ ahete kanitha ciothe cia kaunti ĩyo ihinda rĩa thikũ 30 ikorwo ciĩyandĩkithĩtie werũ na ithingate mahunjio marũngĩrĩru. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Ikereka rĩa kerĩ rĩa mĩhang'o ya gũthikũria mĩĩrĩ mũtitũ-inĩ wa Shakahola nĩ rĩrũgamĩtio nĩguo kũhe mwekio thuthuria wa mĩĩrĩ 123 ĩrĩa ĩrĩga gũthikũrio, gũkĩrĩkana mĩhang'o ya gũthũrima mĩĩrĩ ĩyo ĩkambĩrĩria wagatatu kiumia tũrorete mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Malindi. People of this country, we want to state this, that these are not statistics. We have come face to face with the deaths of our people who died here. We have come face to face with skeletons of those who are found today. We have come face to face with the ugly side of radicalization and the misuse
of religion. Kuringana na Kindiki, mĩhang'o ya gũcaria na kuonokia andũ arĩa mehithĩte magĩthiĩ na mbere kwĩyokĩrĩra kĩogomu kĩa mũhunjia wa maigĩrĩra Paul Mackenzie ĩgũkorwo gĩtabanio nginyagia rũnyanjara-inĩ rwa Nyamũrwa Tsavo East. Wale watu tunashika na two groups. Ukiona mtu unashika amewezwa kabisa, that's affected. Ihinda-inĩ rĩu maseneta 11 arĩa nĩ amemba kamĩtĩ ĩrĩa yamũrĩtwo gũthuthuria njũragano icio cia Shakahola nĩ mekinyĩtie mwena ũcio kuona kũrĩa gũkoretwo gũgĩthikũrio mĩĩrĩ na nyũmba imwe iria arũmĩrĩri a Mackenzie maraikaraga. So we have been able to visit Bethlehem, which had a mass grave, and we were able to visit Galilea, which was the place where Mr. Mackenzie was having his headquarters. We want to say that even as we were living today, some more bodies were being found. Kaunti-inĩ ya Bungoma, komanda wa borithi athanĩte kanitha ciothe ikorwo irĩkĩtie kwĩyandĩkithia wĩrũ ihinda-inĩ rĩa thikũ 30 na o kanitha ĩcurie marũa mayo ma kwĩyandĩkithia. Bungoma Central kufikia sasa tukiendelea bado kuna akili, tuko na makanisa 460. Webuye East tuko na makanisa 390 kufikia sasa tunapoongea hivi, tukiwa bado tunanakili. Kimilili tuko na makanisa 424. Uthikuria wa mĩĩrĩ mũtitũ-inĩ wa Shakahola ugacokereria thutha wa kũrĩkĩrĩrio kwa mĩhang'o ya gũthũrima mĩĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. President wa kana Uhuru Kenyatta ni acenjetie kuria mucemanio uria etĩtie wa ajumbe a kĩama kĩa Jubilee ũgatabanĩrio mũthĩ wa Jumatatu thutha wa kũimwo marũa ma gũtabanĩria mĩcemanio ũcio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas. Kũringana na notithi ĩrĩa cabithĩtio ngathĩti-inĩ ĩmwe ya kĩbũrũri, mũcemanio wa Uhuru na ajumbe a kĩama kĩa Jubilee rĩu ũgatabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa Ngong Racecourse kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Ũrũgamĩrĩri wa Bomas ũraumire Uhuru marũa ma gũtabanĩria mĩcemanio wake kuo na kuga kuri na miako irathie na mbere ya gucokereria riri wa nyumba iyo ya mishemanio. Na twambe tuikirie oro hanini ndugathie kuraihu ni tugucokereria. Kambuni ya Roiro Mabati Factory niyo kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia order yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro taũni kana ũtũhũrĩre thimũ 0111050700 na oho kenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Na tũrabatara Royco Cubes igĩrĩ tondũ Royco Cubes ciĩna iron, koguo igakuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Rĩu tũrakũrehera Excellence Park gũkũ nĩ Thika Road na nĩ haha Juja. Broti cihutĩtie Thika Super Highway na broti ici hena cia kuota na cia wanĩithobanĩka. No nyitanĩre na ithuĩ mweri 3 wa June rĩrĩa twĩna site visit nene gũkũ. Broti ici nĩ ateithĩrĩrio kũrĩha nĩ KCB Bank. Cirendio milioni 2 na ngiri 500. No rute deposit icio ingĩ tũrĩkanĩre. Tũhũrĩre thimũ nĩ 0701 828282. Motu atoe mati nenda tekera eno iliari kefa
Nyenda tekera. Ndĩramwĩra mũgũre irio cia Joy Max nũkona nĩ soda. Gĩatumia gĩtĩkagio kĩarara. Boss, nyongerera kamũcara. 36 liters. Waũrithani na ciringi 50. Icio nĩ ngiri ĩmwe na magana manana. Mweri ũmwe nĩ ciringi ngiri 54. Ndungata Ngai, nyongerera kamũcara. Ũguo nĩguo arĩa marahũthĩra irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Mwako ũgemaga nĩ mabati na magĩkorwo me magũtũra na makorwo na thogora mwega. Capital Mabati nĩ makorũmbũĩtie twĩna design na marangi mwanya mwanya na nĩ mahĩtũkie nĩ KEBS. Wagũra ũkaheo warranty ya mĩaka 15. Twĩna Capital Box Tile, Roman Tile, Brick Tile, Zen Tile na Corrugated Tile. Igĩrĩra order yaku kũhĩtũkĩra 0711 082 910 0711 082 910 kana ũcere showroom itũ harĩa Spar Mall Thika Road na nĩ ũkũreherwo mabati o harĩa ũrĩ. Ningĩ twĩna mũbango wa lipa pole pole na nĩ ũgũthondekerwo mabati kũringana na size ĩrĩa ũrenda. Jenga na Capital Mabati. Orege nitwacokereria tugethi na mbere ni riboti-inĩ ya mwanyere hareirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Karo Kĩnyigo Mwaũra kũrĩa mahatha ona magĩtaũkwo ta kĩrathimo makĩyũmba nyũngũ-inĩ makoragwo ũgwati-inĩ o ũndũ ũmwe na kũiga ũrĩa ũmakuĩte hatĩka-inĩ. Wanaiguĩte mahatha nĩ matunyanaga irio rĩera na thakame marĩnda na ta ũguo gũcũngĩrĩria gĩkuũ gĩa kamwe kana mahatha mothe. Gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ kĩa riboti ya mũtũrĩre wa mahatha, Karo Kĩnyigo Mwaũra nĩ agĩte na gĩikaro na ndagĩtarĩ wa atumia wa Cira Mũrage na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Gũtirĩ mũtumia ũtangĩoha nda ya mahatha ta ũrĩa tũratarĩrio nĩ ndagĩtarĩ wa atumia wa Cira Mũrage. No na gũkĩrĩ ũguo nĩ kũrĩ mũtumia ũrĩ na mweke mũnene wa kuoha nda ya mahatha gũkĩra arĩa angĩ. Mamwe ma maũndũ marĩa mamũcagũraga nĩ angĩkorwo anoha nda ya mahatha hau kabere, angĩkorwo bamĩrĩ-inĩ ciao nĩ gũciaragwo mahatha, angĩkorwo aikangĩtie mĩaka na ndagĩa ciana ingĩ hau kabere, na angĩkorwo no hĩndĩ atigithia kũmeria mbũrũgũtũ cia kũbanga ũciari. Ndawa ici cia family planning irutaga wĩra nĩ itũmaga mũtumia arũgamie ovulation for a long time. Rĩrĩa acitiga oro rĩmwe arutaga matumbĩ ta 3, 4, 5, 6. Na nĩ tũĩ mbegũ cia mũthuri ciũkaga in millions, ciũkaga irĩ nyingĩ. Ũguo nĩ tuonaga atumia arĩa mohaga nda thutha wa kũrũgamia ndawa ici cia pills nĩ tuonaga nĩ mohaga mahatha mũno. To ũguo tu, ndagĩtarĩ wa Cira aratũtarĩria atĩ ũrigitani wa kĩrĩu ta wa IVF wa gũteithia atumia arĩa marĩ na ũritũ wa kuoha nda nĩ ũtũmĩte gũkorwo na wongerereku wa atumia kuoha nda ya mahatha. Rĩrĩa tũreka process ĩyo ya IVF tutibataraicaga itumbĩ rĩmwe, tubataraicaga makĩria matumbĩ 2 gũthiĩ 3. Nĩ tondũ kĩrĩa gĩtũmaga twĩke ũguo nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ no nginya ĩmwe ĩhune kana 2 ihune kana ciothe ihune. Koguo twekagĩra kuma 2 gũthiĩ 3 nĩguo angĩhuna kamwe agatigarĩrwo na 2. Koguo nĩ tuonete atĩ nĩ harĩ na ũingĩ wa mahatha harĩa atumia arĩa marathondekwo na IVF. Mahatha makoragwo marĩ ma mĩthemba ĩrĩ, marĩa ciana cihananaga biũ tondũ maumire itumbĩ-inĩ rĩmwe, na mũthemba ũcio ũngĩ nĩ marĩa matahananaga tondũ matiaumire itumbĩ-inĩ rĩmwe. Hihi mũtumia angĩkua ciana cigana nyũngũ-inĩ yake ihinda-inĩ rĩmwe? Mũtumia no akue mahatha, no akue 3, no akue 4, no akue 5, na tũnaigua makuĩte 6. Ona gũkĩrĩ ũguo nda ya mahatha ndĩrĩ mwago, ndagĩtarĩ aratwĩra nyũngũ ya nakĩria mwana ũmwe ĩkoragwo na hatĩka nyingĩ harĩ ciana na harĩ nyina. Wa mbere nĩ ngenge ici kũhatĩkana na gũtunyana thakame, irio na rĩera, ũndũ ũrĩa ũkĩcũngĩrĩria gĩkuũ gĩacio. And by the way, agĩtũciarithagia mbere ame njogu-inĩ ĩmwe tondũ mathiaga na matunyanaga, na mangĩtunyana karĩa gatunywo kahota kũhĩnja mũno nginya gakuĩre kũu, gakuĩre nda. Karĩa nako gatunyana gakanora mũno gakagĩa ningĩ mathĩna ma thakame nyingĩ kaingĩha mwĩrĩ mũno, nako gakaneneha mũno. Koguo nako no gakue nĩ ũndũ wa
maundu macio ma thakame kuingiha kagĩa na rĩngĩ heart failure na tũmaũndũ ta tũu. Kũiguaga rĩu wahota kuona tũmahatha twĩrĩ nĩ twauma, kamwe nĩ konje mũno kara kangĩ kena hinya, tondũ kau konje nĩ gũtunywo gatunyagwo nĩ kaka kangĩ. Na riboti ya Karo Kenyugo Mwaura nitukumiamukira na njira ndikandikeru mohoro-ini maitu ma Inooro thaa 3 kwa ihinda rĩrĩ twamba tuthii na mbere na mohoro kuria ni ati ithei cia macani itigocoka kuri harutia wira a KTDA aria monganagia macani ithei-ini ciao ende marerihagwo imwe kwa imwe ni KTDA. Oho gicunji kia mbeca iria ithei cia macani irarihaga KTDA ni ikinyithitio kuma gicunji kia 2.5 kia thogora wa macani maria mendetio ngina gicunji kia 1.5. Ikinya rĩrĩ rĩregereirwo kuguna arimi a macani kuona kigina kiria matigagirio ni KTDA ni gikuongerereka. Ihinda rĩa ngirimiti ya kurutithania wira gatagati ga KTDA na ithei cia macani nĩrĩnyihĩtio kuma miaka 10 kinya miaka 5 nĩguo kwagĩrithia mũrutĩre wa wira. Makiaria thutha wa mucemanio na arugamiriri a ithei itiganite cia macani iria ni hamwe na ithei cia Kamba, Kagwe, Ndarugu, Theta, Gacege na Matara, urugamiriri wa ruhonge rwa kwagirithia urimi na thugura ya macani KTDA rugite riu kuri na ngirimiti njeru gatagati ka ithei cia macani na ruhonge ruu. Ngirimiti ino niracenjia kihinda kiria getagwo period ya agreement kuma miaka 10 irakoragwo kuo nginya miaka 5. Nituracenjia mbeca cia mirihire ya mbeca kuma management fee turarihaga 2.5% ya macani maria mendetio yoke 1.5. Aguo ni tukuhonokia mbeca kwa murimi. Uguo ni kuga thĩinĩ wa factory citu cia Kenya ni tukuhonokeria murimi kuma ciringi milioni 880 kana makiria milioni 80 o mweri. Maundu maya mothe tureka nigetha kiria kingihonoka kana kingitigara giingire muhuko-ini wa murimi ita ciringi extra kumana na mapato maria koretwo akiona. Itamine ria gutigiria murimi wa cai kage na kaigaige KTDA na ithei cia macani maiguithaniria aruti wira a KTDA aria matumagwo kuruta mawira matiganite ithei-ini hamwe na kungania macani matirĩrĩhagwo kuma mihuko-ini ya arimi indi ruhonge rwa KTDA niruo rurirũgamagĩrĩra marĩhi mao. Marikoragwo makirĩhwo kana mĩcara yao ikirĩhwo ni KTDA Management Services tondu hau kabere-ini andu acio matumwo factory mararĩhagwo na mbeca cia factory. Koguo ni turona thĩinĩ wa maugarũrũku macio ni tukuona kindu tukuhonokia tondu bata witu na objective witu ni kuongerera an extra coin kuri muhuko wa murimi kwina mwihoko. Oho mugarũrũku-ini maya arugamiriri a ithei itiganite maugite arimi marikuruhanagio imwe kwa imwe niguo gutigirira ni manyita itemi hari kuramata thugura ya macani bururi-ini. Ikinya riu twakinyukia muthenya wa umuthi ni rikuriho uguni hari we na tondu murimi ni araiguaga atigitwo na nja kana gukorwo agiconsultwo tondu thiini wa reforms ni twagweta tukoiga ati murimi ni agirire gucokerio gitio giake na gitio giake ni ati hindi imwe matua mamwe maria maratuo mege mainie na biashara ino ya majani murimi agatuika involved. Muikariri giti wa KTDA David Ishoho augite ni mambiririe mihango ya guthia macani ma orthodox ithei-ini 15 kuona macani maya mari na thoko nene thoko-ini ya kimabũrũri. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Mwiroreri wakwa ni Joine Karugendo mundu gutuika ni agira broti igitanio nake ona kana mugunda na nikio riu turagwita mweri 27 uyu wa Mei haria Ruiru Sports Club muthenya uria twakorwo tukimuhe title we wanagura broti na ithui tondu ni tuwi muico wa horo ni mwega kuri kianjiriria. Muthenya ucio ni twakorwo tukiana 10% discount kuri project citu ciothe na no gitũrĩre thimũ ni 0701 82 82 82 tondu migunda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Is bad breath getting in your way? Freshmed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums.
For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Ndamenyire maridadi na kuigua TV-ini igithitie na Maridadi Motors kaida ka miaka 5 thiini wa mbeca icio mareaga ni indeithĩtie tondu riu ndiaraga ruhi hĩndĩ ngwenda gũthiĩ thibitari kana rĩrĩa ndĩ na tũmabata twa gũkũ mũciĩ. Mũndũ wothe wĩna kagĩna gake ka retirement ndagetigĩre gũtwara Maridadi tondu kũu nĩ ekũfaidika. Aranĩria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana oroka wagicinĩ rũciũ harĩa Ridgeways Kiambu Road kũng'ethera Total Petrol Station. Wewe ni Maridadi. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ei niwe iguite ciĩgie Kenya Airlift Program mubango ũrĩa ũteithagĩrĩria arutwo a gũkũ Kenya gwĩka kothi itiganĩte cia masters kũrĩa USA nĩguo wĩtĩkĩrĩke no mũhaka ũkorwo na second class division harĩ undergraduate major o yothe. Kwĩyandĩkithia cerera rũrenda rwitũ www.kenyaairliftprogram.com kana ũhũre thimũ 0721263977. Kenya Airlift Program, empowering Kenyan students. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Na tuthie mwekwe mwengine iharo-ini citu kuria timu ya Segera Ranch ni hotire timu ya Bridge na bao 3-1 thiini wa final ya gikombe kia gavana wa Laikipia. Mwena wa arume nayo timu ya Barcelona Ladies ya hota gikombe giki mwena wa atumia thutha wa kuhotana Nyuki Starlets na bao 2-0 bitika-ini iria ithakeirwo kiharo-ini kia Nanyuki. Mutumia wa munini wa President Pastor Dorcas Rigathi ni atugiritie county ya Laikipia ni gutafania mathako maya na akoria county ingi irumirire makinya maria Laikipia kinyoketie. Governor Joshua Irongo akiuga mathako ni njira imwe ya kugacirithia thayo gatagati ka ndũrĩrĩ itiganĩte iria cikaraga county-inĩ iyo. Na Jerumani kwa sasa ameenda masomo Jerumani. Zambia yuko Zambia county champions wa ladies. Congratulations to Barcelona FC. Hawa wamepokea hundi ya shilingi 200,000. Tupige makofi mazuri. 200,000 courtesy of the governor's staff and his excellency. Tutaungana na kwa 47 counties tutaona vile hizi talents ambazo wanarika wako nazo tuweze kuwaleta juu na kuwalea vizuri na kufanya ndio siku ingine tutakuwa na nationals, ziwe za design, ziwe za wasanii, so that we have one day where the 47 counties will be playing and we will have youth involved.
hata ingawa tunafanya mambo ya hospitali na yale mambo mengine, hata vijana wako na haki wakati huu waheshimike. Na kwa hivyo nataka kukushukuru kwa sababu ya kuheshimu vijana yetu na kwa sababu ya kukubali kukuja na ukue our chief guest siku ya leo. Campaign na wewe na hizi ahadi nilikuwa nasikia ukizisema. Ukasema governors cup itarudi na umeirudisha. Kwa niaba ya hao watoto wangu wote wa Laikipia County nakwambia asante sana governor. FC na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma Inooro hwaini kagucokeria ngatho. Mohoro mangi no nacihanda thaa 3 methini tia mohoro ma Inooro thaa 3. Mutoritu na njira ya ciiko ni Wangari wa Macharia, ni njitagwo Jambi wa Njau, tuonane thaa 3.